Mbembe no no gukorwo uguo wauga riu thogora murimi aringithania na thogora uria agurirwo ni thirikari akauga kaba ikare nacio ri. Hihi twina irio ta riu acio amwe maraugaga tugurire mucere, tigai gutonyia mucere bururi-ini? Tũkwambia harĩa ũguo he thĩ ha hihi ĩrĩa ĩroka rĩ, tondũ niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ nĩ agũri a mĩcere ĩrĩa ĩroka rĩ, ĩrĩa ĩroka quality yayo rĩ ĩhana atĩa, na ĩrĩa ĩ gũkũ local ĩhana kĩ? Ĩhana atĩa? Ũgakora kĩrĩa customer endete rĩ kĩna ũtiganu, tondũ nĩ kĩrĩa gĩũki gĩũkire, tondũ mũcere ũcio hihi nĩ ũrarekania kana wĩna ka aspect quality ĩ igũrũ. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, Nyox, thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ ũrekereirie mũrĩmi, ndũrĩ weciria ũrĩa ũngĩteithia mũrĩmi nĩgetha ũ improve quality ya gĩkĩ aroka nakĩo na ũmwethere tho na ũmwethere thoko. Koguo rĩ, thoko ndĩngĩkorwo ĩ thĩna, Nyox, korwo no twambe tũ address mathĩna marĩa ma harĩa ũguo kĩ ma harĩa ũguo thĩ. Na ti kuga atĩ mũrĩmi ndakagũrĩrwo na kĩndũ gĩathũka. Thirikari nayo nĩ gũkorwo ĩkĩmenya ũrĩa ĩgũ promote andũ ayo locally, na nĩgetha matũ force tũrĩe mũcere ũcio rĩ, magwo nĩ matoce magoti ũrĩa wa kumana na kũ Wa kũrĩa nja. Wa kuma na kũrĩa nja, na ma discourage na mauge mũcere ũrĩa ũrĩingĩraga, na mamenye ũrĩa mekũnyihia indo iria cirĩkaga atĩa, nĩgetha twambe tũ protect mũrĩmi ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ wa gũkũ ũguo Kenya, na tũmenye ũrĩa mũcere wake ũkũ improve quality. Imports versus export, tuikaire atia ta bũrũri? Ũma na kĩhoto, tũ importaga nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũ exportaga. Oh, ithuĩ twendagio kahũa. Ithuĩ twendagio kahũa. Macani. Na macani na makondobia. Na mahũa, mahũa na mahũa. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũtongoretie thĩinĩ wa mahũa, by the way. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũtongoretie thĩinĩ wa mahũa. No kambuni nyingĩ ona to citũ. Cia andũ a kuma Netherlands. Karima. Mũno mũno nĩ cia kuma Denmark. Netherlands na Denmark. You are very right. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ twĩgaire a largest percentage ya kĩ ya exports. No nĩ twĩtwĩkire andũ a kũrehaga kĩndũ gĩo gĩothe. Gĩothe. Twaregire gũkũria indo, ithuĩ no kũ-import twĩkaga atĩa? Tũ-importaga, Tũ-importaga. Wathiĩ cukari, nĩ ithuĩ tũtongore tũtongoretie kũruta kuma Zambia, kũruta kuma Uganda. Uganda nĩ ithuĩ ake a mbere. Rĩu ũngĩnjũria tũikaire rĩ, export citũ nĩcio cikoragwo ciĩ nyinyi, import citũ nĩcio kĩ. Nyingĩ. Na twahinyĩrĩirie kambuni iria imanufacturagĩra Kenya na magoti, atĩ in fact nĩ raithi mũno wĩigue always imanufacturagĩrwo Egypt, ĩkaimportwo ĩkarehwo Kenya, na nĩ cheaper nĩ ũndũ wa magoti na cost of production ya Kenya gũkorwo ĩkĩ Igũrũ. Gũkĩra citũ iria tũrathondekera gũkũ. Yes. Ah, kĩrĩa kĩrĩ tuone thĩna.